Maria nene ni undu uirimu uria mangigwa ng'ania ni kurwa mekurwaga haria ati ecembagia uguo akioithia gathimu athiete kana njugire mageraga wa thutha. Karibu sana Karanja, karibu Murori ngugeithie na ni mwagweta ciugo njega muno ni ngugo kaundu tondu ituika riri o Friday uti hingo tari gweta ndi gwetaga tondu niri njinaga na ndigua tari ndumiriri ya maithe tondu riu ri ituika riri njengari urathi uroiga atiriri nirio rigukorwo ri ituika ria maheni guthira wona tweka ituika tugutigithania maheni maria makoragwo matukanite nama riu tugie njano njeru cia mugikuyu no ni njui ni gwetereirwo maturanguru na ndona kwi maturanguru umwe wirega gwikirwo igongona na guku Murang'a ni moke twethe maturanguru maria magiriire mothe riu maikare thi magie na ituika ni njui gikocine uhoro ucio na athuri ake amatonde ndi maragiria na ngamera nio meho nduni ndikina guku thutha nio meho ngomeho githika mwiroreri itagwo Karanja wa Mwangi ndi mwithira ndo wa mbare ya Mururia na ndi mwihwa na agui a mbare ya Mwenda taru mbare ya Mwenda ndagweta ni nene muno ya kunduga migua mbare ya Mwenda ni nene muno tugubatara matuika macio hamarika meri mawathani ndi warika riu rero ria Maina kana mokuri wathe ni Maina kaciarwo ni Mwangi gwitu kihumo ni kuria Murang'a rwathia kunikuo maithe maitu moimire na tugayuka Nairobi tugakurira itura ritagwo ria Marurui Marurui iriganitie na Thome uria gwethirwo ni muthuri wetagwo Munyoai Aki baba itu nderagwo ni wamwikagira campaign muno agitiyoga space kugwetagwo Marurui. Actually it was called Marurui Farmers na muthuri ugwitwo Maina wangu kwa geitheke muno kuri ari njui ni atwiroragira ni amwe matwetheire guikaro ndi macokagiria ngatho muno tondu maitu nona makiandikitwo kahwa-ini akagwa kau niko kokire gakioyo ni micuki kuguothe riu muthungu agikiuga andu aya ari mati meguthie ku maitu aredia thabutha ku na geithike kuri hari mami magikigia na kambuni ira yahotire gwetha to shares makerwo tu froti to 40/80 uguo no nyende gucokeria ngatho muno athuri aria marutire wira ucio matongoretio ni Maina wa Nguku ni matuoneire handu twakurire na iheo icio methagira gwa guikara ni cici cia inoro muthi ithe ti undu munene ni athuri acio ni athuri abata tondu methaga ha guikara matiamenyaga mekurera iheo ta ici ci guku muthi ajoke ndumedumiriria macaka ya kuri aini ya makuire family ciao SK na Kinyua wathingira kulo ciao into ciguite na kaundu ko kagwetwo ni Kajoni ni ingenda tu mundu wothe uraina rwimbo rwa andu acio na MCSK irore atiriri kirabu ri kuma thaa 3 utuku ri nginya thaa 9 ri ni nyimbo iri kuihuragwo utingega kuhurwo rwa Ndemethio twe hamwe andu ta Muigai wa Njoroge andu ta Kajoni ucio uma ugakora irabu ciothe handu Mugikuyu ari matingia kuhura irabu nyimbo cia andu acio research ikwo ndaterorwo gutuike aikorwo nyimbo cia Ndemethio ciihuragwo irabu-ini muno mundu ucio ciana ciake na atumia yake MCSK ikigaya ikagaira mundu ucio tondu formula yao ya kugaya moyaga nginya muini wa rwimbo rumwe rutoekaine fata ni uthi register kuria wi muini ruti ruka hurwo no ciringio ni uraigwe ikugaya nuguo no ni kuria aria matarora muta Kajoni auma haha nyimbo ciake nginya njui Mambarita aini aya wana mana maroka makaina nyimbo ciene ukona mundu ni ahitire fiu na hatire rwake ni agireire kuringana na watho agirio ku record na ikone ku record watho ko wi clear wethere mundu ucio wainite rwimbo ru mbeca ici ukigena na revenue ciaku mbeca ici ona kana YouTube kana kuria kungi kana ni uria metagwo dash market tondu riu ni mekwa avoid ku record no ona metwo dash ri mathia kuina icio tawe cirie nyimbo cia Salim Junior icio kire kugarura na one man guitar na iria cia keinire
ndiukane rona ni revolution uguo akagia ati ona muini akeina akamba agathii kwi muthuri ucio makaikara thi makaiguithania akimwira riu rwimbo rwaku ri ruhete mbeca ici na no nguthukuma ici riu ungigira milioni 1 haha ri ona icio ingi waria ndi sawa so mararĩria aini kwa aini na ningĩ watho wa MCSK naguo ũrorwo tondũ nyĩmbo cingĩaga gũcokerwo nacio rĩ itikinyagira njiaro iria ingĩ nderaga andũ Kamarũ nyĩmbo iria Kamarũ ainaga imwe ciarĩ cia wĩyathi cia tene na andũ angĩ mainaga metagwo acinda gĩkombe no anyita ndakorire acinda gĩkombe ĩwahone kĩra kasetika rĩu mũthĩ ũyũ acinda gĩkombe atũraga ku andũ ao meko twĩ hamwe nyĩmbo icio cia acinda gĩkombe ndaigua baba agĩcienda ũguo rĩ ingĩciruta kũ mũthĩ ũguo rwĩmbo rũngĩaga gũcokerwo ona ta rĩu rwa SK rũracokeretwo rũkahiti mũno no ũngĩrwetha rũrĩa ainĩte tene korwo rũtinacokerwo ũguo rũtingĩrarehire ũndũ ũcio ũguo ningĩ tũtingĩtinia aini ndarĩ ũguo tondũ onani nĩ njiguaga ruo rwa aini na ndirĩ mũini no nginya tũcoke kwanyu tu piu tũroe no warĩ activist tondũ twathikagĩrĩria nĩ ithira ndũrĩa thĩinĩ ati ethaga no metagwo Abra kana Akiuru na tukiuga ni mari kiheo no meragwo ni mahuhaga mbura neo tumagwete tu o hanini wakaire ru tukingirite kuri ayage na tukiuga ethaga ni muhiriga wa umwe wi fata muno gikuyu-ini na umuhiriga ni uri fata waguo no macumo maria maheagwo ethaga na Anjiru actually mihiriga yo iri yakoragwo igemaine na ugo kana maundu megemaine na kwaria na nature abui mahetwo thamaki na guciara muno uguo omuhiriga ni wari general no thakana tuga no abui riu Akiuru ya rurimi rwao ni ruragwo ni ruri njuiri tondu ni mahuhaga hungu na andu acio nio managirira gicagi wakiuga uria wiyite kindu kia mundu nikio ajiraga ni matonga no tuko tondu mwithaga ni rauga mundu wiyite kindu kia ngani acokie no arirehe na mekurehe na nduma kare kaburi kamwe agekora na mburi 10 ndio wamenya mwana waku ni mwici ndungimuteterari ugatondu ni akararagia na turaga ya agikanaga reke ndore kaburi kaudi korwo ni mwana uria ungitagu ugikiari ruru yuire mucie uguo ni metigiritwo na nikio tuigire tukiuga ona nyimbo iria ciinagwo na Kariuki nainite rumwe kiuga ni nderire baba mwari uti mwithaga na ndarikero gitu tondu mundu wothe mwithaga mwiritu ni mwitigire na bakero gitune nake no mwitigire tukiuga ethaga magunu korora rurimi totaru ngikihikia mutumia mwithaga muture mugianaga nyumba ari kasaga wira waku ugatura wira waku thiaga thi no ndiramenya ni gukasa rakas na kanua tukiuga ona baby shower iciriagwo na shower bridal shower na ki mundu arore tondu ni guka mundu ugwikia kaundu na wikore ona ringi ni wahuna kana ni wagĩa na complications na tukwenda gwake ni mwithaga na tiati ni oru no ndeyui ndoi na kuga ndeyui ni mwithaga ti kuga ti mwithaga ni mwithaga no araria tu uria mundu aragia kawaida no akang'otho kuu gatagati-ini no menye ang'otha ni hindi wira wake wajia kuruta wira ati uguo kugaga ndauma na uru no neugire ni maundu ta mane mo mandakaragia riu mundu nake na ni mwana arera ugakora ati riri kana ni ta ndeo ithini araria horo wayo ni maundu mane mo mandakaragia riri aria maundu macio ri ukoraga ni manyita mundu uria tondu akwaragia ri mundu no githe aciaritwo mwithaga na riwe mwithaga ri ithaga riake to no riri kiaria no kanua karia ri na mata no mari no na rikamuhinyiriria muno tukiona andu ega no le ba hogu itikirumagwo buri hogu ti alore ati utingigituire hogu ti ati ni hogu o hogu ni ri arume acha ni hogu ira mutanga kana ona mundu wikite uru acio nio mararumwo kundu kauga ati riri mwithaga ari na wega wake na ningi angiaga ri andu aria mari kuo matire munyitire mwega wa ndeto kungiaga mundu uramamakia ona ru andu mateaga watho ni borithi aya andu kuona mateaga watho tondu ni kuri bingo na njera mangiagire gukorwo ndui gutiari bingo kungiagire indo ta icio njera nake kwage mucoke kwage mwithaga ngai mali muiganania kungiagire mwithaga
andu no ria mari aremire gutari mwithaga ri gwicire guku ni kungikarekaga tutingiaciarirwo ati ono muthe andu maragwika undu ni borithi hindi iyo magagwika undu ni mwithaga koguo ono muthe mwithaga ni ni kwenda mwithaga atuirio wega na akirerwo ndakae kuhuka atigirirwo ati ni aikara handu na ikaririo gati wega nigetha ona gaitwetagiria mbura kundu guku ni turabatara kanua ka mwithaga na kanua ga kuhuha uru tari wona maundu mara marahitukio tutarenda ona mwithaga akarugama haria mara turaigua marahitukio akauga na ithuĩ twauga ona maundu macio magagathũthĩka na mwithaga ikairio hari ikaire hungo ya hindi iyo ituike hungo yo muthi ya miroro guo akauga ino hungo akauga nirahitukia matho marate hungo iria kahuha horo juga gathira ukenina guo koguo mwithaga turamubatara na hinya muingi muno na twamwaga no turikorwo na thina muingi tondu wa hindi wakiri mwega hindi ugaga guo no muthi ni twambire nginya tukia kumenya riu aria mekuo aethaga ni nyu ndirariria mwambe mumenye muri andu abata kuogo mwitherie na nigetha mugituhoere nginya mbura o hanini tondu iyo ni mbugu itekwenda yure hau akasira kau agerera wauga hongo cia hindi iyo ri ni hongo yuma iguru yukire ya muthigitha ya memia nyama ya tinde ni ari miorota na mire we hongo ino we ndigetha kireke igongona ria rikurutagirwo ngai rikinyanire no ri kwina hongo ingi hongo teno ya yukite ya huro mwe muno twita gikuyu rurire rwa gikuyu na no turathie ni njwe tutigetie miherege ngiri tuko tukiariria twanjitie kuma kuria Anjiru atukaigwa Anjiru na ethaga matukanio niguo athia gukagea no ndu mwe muritu muno na munene muno muritu tugwikatia twita agikuyu tucokanire uthingu uria turario horo waguo na ni njwe no tukwariria thiko ciukite tuthinge twitherie na tukauga inyuĩ rĩu thiĩ ikirima niguo thiĩ ikirima ariria ihungu ino turaigwa iretwo ya hurwo mwa ariria ihungu ino ya ciana citũ kunyua njohi ici cia ibango ariria ihungu ino ya mirimu ino yukite guku bururi-ini uyu witu wa Gikuyu tugwikatia muthuti Karanja exactly uria tugwika wa mbere ni twambe tugie na ituika that is number 1 number 2 twage na ituika ri tugie na njano njeru tutingiota gucoka na thutha tutingiwa gutikage borithi tutingiwa gutikage jera no riu ri turirire kana gaitu ono horo ucio wa hura umwe njenga tutingihota kurwa naguo umite kuraihu riu haha ri ni guthinga guthinga kana uthingu ri uria uikaine na dini kana uria tuyu uthingu wa dini tiguo uthingu wa Mugikuyu guthinga kwa Mugikuyu ni kugia na migiro kugia na ruirigo guthinga kwa mai ati mai me cuba-ini cuba thingu ndingiitega mai macio no wahingurira kana wagia karima mai macio ni maitekaga magathira riu ri turenda wathie industrial area jera ukaga Mugikuyu tondu Mugikuyu kana gaka ni karerwo ge thiini wa migiro ni twathinja ngoima tweka igongona ria ituika twacana njano njeru twaiguithania mwithaga airigira migiro yo twi hamwe jera kuthire Mugikuyu borithi kwagea Gikuyu tondu turaririra mwana witu tarora umuthi uyu ri haria irua-ini tukiruithia kihiri no tukiharukie thiini wa migiro twi hamwe eria constitution ya gawatho aga freedom do mwana ucio okaga kuingira thiini wa maundu macio tondu ndari na ruirigo tondu akurira kanitha ndiri uhoro wa migiro tondu kanitha ni uhoro wa mehia na mehia timo migiro twi hamwe migiro na mehia ni tofauti muno tondu mugiro uyu ri tadu for example no uge kanitha yuga ni mehia kuhikia atumia eri no ithuĩ Gikuyu ri ucio ti mugiro kuhikia atumia eri nigetha gutikanage mwana utari ithe so kanitha kiuga mundu no kuona mutumia umwe ri ndikoragwo irorete atiriri ciana ici citari na maithe nikio thaa ici kwina macingo matha maingi na mundu ndangigea mutumia wake ni mbara tondu gutire ruirigo nuranyita andu magakihithanira ona nyumba icio cia cingo matha icio ituragio no andu mena micii na no maraciara turabatara Gikuyu giciarane uguo tugakiuga atiriri ithuĩ twandika atiriri Gikuyu-ini cingo matha gutigakorwo we cingo matha ikorwo wina mundu amukoragwo nake ni etikiritio oneke na gutikagie mbara ya atumia tona wa atumia ni maharukio thiini wa migiro eno twi hamwe so tungikoraga ndurire ici ingeneire ka lesbianism ndurire ici ingeneire anyitwo na igathie njera ndurire ici ingeneire no Mugikuyu ndaroneka
araga niki tondu hindire waingiria mwana Mũgĩkũyũ mũgiro-inĩ wamwira ũngĩgathiĩ ũkore accident handũ wĩkĩkĩte uiye indo cia mũndũ ũcio nĩ ũgakua na twakuruithio ũguo ino gĩthũri gĩkĩ kĩa ngoime ĩno warũma twarongoreria Ngai ũgakua na nĩ mwana ũrera ũngĩgathiĩ we wĩ mwanake uruge njohi cia kũraga andũ tondũ nĩ andũ marugaga twĩ hamwe itambe njohi ĩyo ĩtarĩ na mũnyui nĩ mũndũ ũrugaga na wamwĩra kahĩ tie mũgima ayũka kũhacwo gũkũ Nairobi wamwĩra arĩ o kahĩ ũngĩgeka ũguo warĩa nyama ĩno nĩ gũkua ũgakua ũcio nĩ mwĩthaga ndakwĩra njenga tũngĩbatara mĩaka ĩyo tu tukorwo ithuothe twĩ thĩinĩ wa rũirigo gũtingĩkorwo nginya conman tondũ rĩra mũndũ wona watunyana mwĩthaga haha nĩ egũkũrora ta rĩu ũngĩrora mabũrũri matũriganĩtie nĩ tũraragia na atumia angĩ arata akwa mendagia waru gũkũ Marigiti mananjĩra nĩ magĩraga waru kũndũ kũraihu mũno kilomita 1,200 Tanzania kũingĩra mananjĩra Tanzania marutaga wĩra wega mũno nĩ andũ ehokeku atĩ ona ũngĩmũtũmĩra milioni 2 kana milioni 3 ndangĩgũtunya no nawe ũngĩmũtunya ndũngiumĩra ndũikano ntondũ ũcio kanyoni wa ng'ethe kuona kanyoni wa ng'ethe hau no tũrari ũhoro wa Mũnjirũ na mwĩthaga atĩ ciana citũ maina tuoya mũthĩgi kĩndũ kĩa mbere tũkamba gũtegetũra mĩgiro ĩrĩa ĩtangĩhũthĩka ũmũthĩ na ĩrĩa ĩngĩhũthĩka ũmũthĩ ĩkĩrwo hinya tucane njano njerũ na ituĩka rĩu Wagĩboi arari ũhoro warĩo na nĩ njaragia ũhoro warĩo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtuĩka ti kuga atĩ aya nĩ mehera aya nĩ moka na njĩra nene tũgĩkorwo kwĩna athuri a Mwangi marenda gũkorwo me thĩinĩ wa Maina ona nĩ kwambatĩra makambatĩra twĩ hamwe ũguo athuri a kĩama arĩa meho rĩ kwagĩa ituĩka rĩ ti kuga nĩ mweherera ũthamaki rĩu nĩ ithuĩ no mũrute ngoima cia kwambatĩra nĩgetha tũneane wega kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo smooth transition ituĩka rĩtiarĩ atĩ pa tondũ na mũgongoni rĩ nĩ arĩ mũkui wa mondo mũkui wa mondo akona nake mũgongoni akarora mũkui ũcio wa mondo mageka magongona maigana akamũthoma akaria na Ngai na maithe maitũ akamũkunũra iyo nĩyo ngunũro yes apprenticeship ũguo rĩ ona ũhoro wa matuĩka noguo tondũ rĩu nĩ gũkũgĩa mũndũ ũngĩ wa rika rĩa Maina na nĩ akorwo ũngĩ wa rika rĩa Mwangi wa rika rĩa Mwangi akambatĩra nĩgetha agĩkorwo mũthuri ũcio na mĩaka 80 kana 90 na ararĩ wa Mwangi na nĩwe matura nguru marĩa marekaga kaũndũ kana rĩu mũthuri ũyũ wathugwo nĩ rĩngĩ emi na mĩaka 70 twĩ hamwe ũyũ akambatĩra akarĩkia ĩno 10 kana 6 akehera athiĩ aturanĩrwo na maithe maitũ ũyũ rĩu akoya wathani nĩ wanyita ũguo ti atĩ nĩ kuga arĩa atĩ ũhinanaite nĩ ũraĩ matura nguru magera rĩu we nĩ wehera ũũ nĩ oka mũthĩ ũũ nĩ akwambatĩrio tondũ atigĩtie hanini aturanĩrwo na maithe maitũ ũguo ituĩka ti ũhoro mũnene nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kwambio nĩ arĩa meho na reke ngwĩre ituĩka rĩrĩ njenga nĩ ũrathi niĩ nyonete nĩ ituĩka rĩa Maina na Maina aroka gũcana njano njerũ Maina acane njano njerũ eheranie maheni nama nĩguo ũgũkorwo wĩ mũico wa maheni reke ngwĩre sekondi igĩrĩ mũthuri ũcio ngũkwĩraga wa Sangoma although nĩ tũgwĩka research andũ acio nĩ aritũ mũno he mũndũ wĩtagwo Vusa Mazulu Credo Mutwa aciĩtwo 1921 na arakuire 2020 atũmire ndũmĩrĩri arauga atĩrĩ augire atĩrĩrĩ ithuothe rĩ tũkoragwo na meciria maita merĩ meciria rita rĩa mbere nĩ rĩciria rĩa warrior a warrior mind number 2 nĩ kũrĩ meciria ma mũtumia ũguo njenga we thĩinĩ waku rĩ wĩna feminine energy na masculine energy wĩ mũthuri na ũrĩ o mũtumia akauga atĩrĩrĩ nĩ tweheriei meciria ma mũndũrũme kana ma warrior marĩa meciragia na karaini ga straight tarĩ ũkiuga 1 + 1 = 2 ĩyo nĩ linear nĩ straight no ũngĩũkĩria meciria macio mangĩ nĩ ũkũmenya maũndũ matikoragwo me straight mathiaga wĩcirie ta mũtumia tondũ atumia meciragia
na haha njohero yao kiria kiro imanda ciana ciao mutumia bagu icio horo wa mwana no anyita mbere ya maundu maria mangi mothe ati ndari undu atangika iguru ri mwana wake thina wi haha twaciarirwo ithomo citu ciothe curriculum citu ciothe cihuthagira linear ni raini ni straight 1+1 = 2 biology thiwike o ni u mathabu mekagwo u twi hamwe kanitha nayo igiuka igituonia kaundu linear witikie ngai umwe wahonoka mehia ni mathira nona riu ri linear yo ri igatuma mundu jenga ni guikara kanitha ndari muthuri ni akinyirie miaka 40 no to ndarahingura riciria riria ringi tugire ria feminine kana positive na negative ndarahuthira riciria riria ria keriri ndaguthikiriria wa kiboya kimwira atiriri gitumi kimwe kigituma ukorwo utari mugure wina miaka 40 ri ni wagire muthuri wa ukugura ri ni tondu mamu anyu ti mugure na nigetha mamu wagurwo ri hena njohi hena magongona ni undu wa kuigua njohi na magongona ri akarega aga focus no ria dini imwirite kana uria witikio wake umwirite agagitura uguo agakua ungi akarwara jenga akerwo murimu ucio ni uregire ndagitari murimu ucio ni uregire mahoya maya linear ukatuhoe na mahoya mangi tuonetio ni maithe maitu tugwikira magongona uhone haria tugaga kuhona so no nginya mundu akona meciria maita maigana maita meri tutiragiria mundu etikie turega atiri tiga kugieka tiga kuigua ruo tiga guthie India tiga gwikate tiga gutea tumia tiga kunywa njohi tondu na kunywa njohi yo turauga kunywa njohi itari na githimi iragwo mundu aranyuithio ni ngoma ina sara ni urokire njohi-ini hwaini uri njohi-ini nduhotaga kuruta wira twi hamwe no ri njohi no ringi munyuire wayo ri uroka tondu na ithui ni tuwi na riciria riria ringi ati ni kuri andu marugamagia kihoto makuire mathire mbirira magakiuga wa ngari witu ni agirire tukanywa njohi yake tondu niki endagia ciana na ugire ndakenda njohi we ngai twaguthaitha utware njohi yo itu wa ngari angi atureheire tunywe to matirake menywa membirira kuga ni marenda kunywa ni kuga ni magiciarire etiguo tondu mamu anyu agikigombera ngiri igana ri na acoke agithii ukiri-ini na tiguo gugithie jenga ri ithi ndakihoto gia gukurehera ngiri icio igana gwithie ciari cia wambui no rugamie kihoto ekuria ri uige karanja no adunyire mbeca na tondu adunyire mbeca ciakwa ono no ndakurehera ngiri icio igana jenga ri wambui ndangihota kurugamia kihoto tondu ni ndari hathiri nikio tugaga kuriha mathiri so ukona mwana arerwo wega jenga ni njikite magongona riu na tugathie ngona mundu ati no wike igongona mundu oime rehab mundu rari rehab akoima mundu ucio arerwo ni aciari ha Garden Estate arerwo ni aciari athomithio university cia nja acoka guku ri ena miaka ta 29 ri ambiriria njohi aikitie mutumia akora ni bara cia njohi na ki na mundu ndu arika atumia aciaria mwana ucio ri ni akanitha muno njohi kuu nditonyaga ni akanitha piu na matire manywa umwe ahonokire 1963 tondu gaka ni kana kao karia kanini magakirigwo atiri angi matiranywa no gaka ni kanywa kahotwo piu gathie rehab mahuthirite mbeca nyingi muno ngimera riu mami tondu muka kuri nie ni nani ngumwira ma tukienjera kana tukienjera ritwa ngimera no na njohi aranywa magongona maria tugwika na njohi yo ni undu wa marituhire muno no ngimera ukiria itombo riu ungi kanitha gwitu tuti njohi nditikagirwo ndingitikira kanitha ndi elda ndikiri we njohi ngiuka guku muthuri ucio ndungi tungika hatari guthinja mburi na njohi ya ngimera hatiri turathaitha ngai na tondikire ngai ri ndirakiacua ati mwana ni ekwagira no reke twaririe maithe maria matonyete tombo ucio wa mwana tondu he ngoma na ngoma ni spirit tuthinje twenjire kiritha turore ugurani wanyu na ndakwira uguo tiga kirira-ini tukoragwo na mugiro wa gwita ngathari no tuparendage andu
aria mundu anekira magongona makona wega na crusade na tuone indo na mekuo but what I want to tell you ni uguo ati ituika ri kurehere undu ucio andu magie na gukirio gwa tombongi wageria haha harema ona haha no ha Ngai yes horo ituika riu yes handu hau ha ati no nginyagia tukirie mihirige no yothe yukirio ethingithio ero inyue ni agaciko inyue ni acera inyue ni ajiro inyue ni aboi igererai haha inyue gererai haha ati niguo bururi na ni ndora njaragia horo wa bururi wa Gikuyu bururi hau ndutigaga bururi ucio wa Mwikuyu niguo bururi wa mundu gwitwo Mwikuyu ukire twendaga tunyitane ithuothe gutire mundu ngetithia wiki wekire uhetwo ni giaku uyu ngi nake hetwo giake noguo niguo turoiga haha tukauga uyu ni muhiriga muna wina maundu maguo ni mobaya uyu naguo ni muhiriga muna wina maundu toguo tukete tumaririirie kuma Munjiru tugoka nginya haria tukinyete umuthi mihiriga yoguo ikaire ri giki gituragia giki muhiriga uyu unyitagirira uyu ngi na njira ino uyu naguo ndungihota kunyitirira kwikaria wiki utari na uyu ngi noguo niguo tugeragia kuga atiriri twambe twimenye ithue tumenye hinya witu no hoti witu otoria tugaga nyamu cia githaka iriago rimwe ni kurigo mbogo iri na hia nyingi no cia nyitwe imwe ikora icio ingi handu hacinga ikaria iteithania na hia iria uguo ciuma no hoti muingi muno uria irigirwo uguo niguo tuiga muhiriga naguo ri tutrauga tukauga muhiriga uria uri no hoti uyu wa gwitia mbura ri urungi haha no nduwi wina ithaga wekirirwo ni Ngai kuma nda ya nyina no matiui uguo mena ithaga riu ria kwariria Ngai na akaigua na ihenya ri uguo mena ithaga ria kumena uru na gute uru no gathi na ihenya ri matuikarie ethaga aya ni uria huthetwo ni mena ithaga ni twarigirie nao kanua kau kao ri uguo kahotaga guturangira ri kahota guturangira twatinde tukinegena na ringi twanjie kuoya mathigi tugikaga atia ri tukagwiteithia wega na ni tuma na mundu tungihuthirire ithu turokeo wira ithu turokeo mawira maitu no tule mwithaga we inyue ethaga mukubatara gwitheria muthinge murugamie kihoto giki mwire Ngai na ithaga rianyu wone undu wahutha tukabona uri muni otoguo mwithaga arugamaga kauga atiri hungu ino ndingituika ati ndiraruta igongona ria Ngai no ndire karikinyanire ni uria hungu ino indeire mutwe hungu ino akamba akarumeo iwegathia gatigo akirutira Ngai igongona itheru uguo niguo turuga na maundu maria twikaga muturiri-ini uyu witu tukahingwo ni angi aria mena hinya kana angi aria mena igweta na mena thauti kuiguika ri makamaria magatutega magatuingiria thahu-ini witu Gikuyu uria ithue twi mugiro-ini yaguo ri taru ndiraria ngeria kaundu gaka muno karitio muno na gakaheo ihinda-ini gaka kahurwo mwe tondu inyuĩ nĩ mwahota kwaria na hinya ũcio wanyu na ũtongoria ũcio wanyu na ũmenyo wanyu mũingĩ rĩ mwatũhĩtithĩria ciana citũ cia airĩtu na cianake anake arĩa meragwo nĩ njamba na nĩ ithaga rĩa rika rĩ mwamarenga magũrũ na njĩra ya kũmekĩra kĩrĩa gĩ thahu kĩrĩa Ngai akũrakario nĩ kĩambe amanine ũguo kĩu mwamekĩra rĩ ithuĩ no tũremwo nĩ gũkinya hau mũngĩkinya no tuhote kwira mwithaga emenye netikire ni oyundu na riu ni ihinda riake arute ururu uria wake wa kanua gake kuga ithuĩ twĩ Gikuyu ri tutiĩkaga ũũ na gwekwo ũguo ri gũkuoneka ũũ na nĩ Ngai ũmũhete ũguo nĩ akũhota kuga ndaugona kũrĩ andũ meragwo megwathi ũgatho ũcio kũigua mũndũ akĩaria naguo arakaire ri ni ukuhota gukinyirira andu aria na njira ya kuga tuga tugwikona na ithuĩ tutigwitikira getha ciana citu cione kwa kwaraha uguo kone muiritu ri akora kimenya abatie gukinyia ha akone mwanake ri akora kimenya abatie gukinyia ha tore kihi kiarutagwo irua-ini na migwe gikiuma kiganda kianengerwo migwe iria yakoragwo ithecereirwo migwe na tumite twamuteire twanyitagwo nĩ nyina akaiga akauga hau ndaiga rũri rĩ ndaiga rũri nyite ũciari waku ona agakumwĩra getha rĩrĩa ihinda rĩake rĩgakinya rĩa gũciara rĩ
rĩa kũgĩa mũkarĩ rĩkahingũrĩrwo nĩ nyina na njĩra ya kwĩtĩkĩria mĩguĩ ĩrĩa yumethia kũrĩa mũnengere na ndauga nyina ndinauga ithe nĩgetha nyina ũguo nyina nĩwe watũraga anyitĩrĩire mwanake na njĩra ĩrĩa ya kũmũnyitĩra ũciari ũrĩa wake na ngĩaga gũgĩkorwo agĩitanga ũciari ũcio wake tondũ nĩ akũnyitĩrĩirwo rĩ nĩ nyina rĩ nake mũirĩtu ndakona gwa kwaganĩra ũguo nake rĩ mũirĩtu marĩikaraga ona arĩ ao na me nyũmba kĩrĩa gĩtũmaga twarie ũhoro wa ing'ũrĩkĩro rĩ nĩ tondũ mũtumia e nyũmba harĩa mwĩhĩrĩtwo wa ing'ũrĩkĩro rĩ arathiũrũrũkia meciria guothe nĩ arahota kũrora kĩrĩrĩ kĩrĩa kĩna airĩtu atheri tondũ gĩtirĩ na anake rĩ nĩ makomire ũguo no ahote kũmenya makomire rĩ na kana handũ hau na hakometwo hagĩrĩire gũkomwo tondũ na nginya kĩongo kĩbatie kũrora kũrĩa mĩtwe-inĩ na kĩbatie kũrora kũrĩa mbũri-rĩ tondũ ihai gĩcego kĩhaha ũguo mũtumia ũrĩa harĩa rĩ ena maũndũ maingĩ mũno areciria nginya ũhoro wa kĩrĩrĩ gĩkĩ nake areka ũguo arerere baba tũirĩtu tũtũ tũrĩa tũgacoka tũcokanĩrĩrio na tume ũtonga wa kwendio na twendio na ũthingu watuo na rĩu nĩtuo tũtũ tuoka twaheo ndeto ingĩ igariĩ nĩgetha twanangĩke Ngai witũ ahũre bũrũri na tuo tũhĩtu itũ twerwo atĩrĩrĩ to nginya mũciare no nĩ tũraria atĩrĩrĩ nĩ tũrenda njamba cia bũrũri nacio njamba cia bũrũri ici ikakiuma ha iria itakongerereka no na cia kuongerereka rĩ iria irĩ kuo nĩ ithahirio ihinda rĩtarĩ inene nĩ tũiguĩte maũndũ na tũkona kũrĩ nginya angĩ maumĩte mũhuro wa riũa na njĩra ĩrĩ kĩriga atĩ nginya nĩ mwanake nĩ agũkinya gũkua mwanake ũtarĩ mũka mwanake ũtaciarĩte na icio na itiramenyeka na njĩra njega nĩ igũgĩtuĩrio na ciatuĩrwo no tũkũmenya no tani ta mũciari no ngũrakara ngoria atĩrĩrĩ angĩkorwo nginya mwanake wakwa ndiramwĩhokera andũ angĩ rĩ atĩ kũu athire nĩ arĩkorwo na nguo ciumĩte nuthu rĩ na nĩ akua rĩ na kũrokaga wĩra rĩ igũciarĩrwo rũhana atĩa no nĩ ithuĩ tũruga atĩrĩrĩ bũrũri witũ rĩ no tũroretie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ rĩ kuga tũtirorete ĩrĩa yagĩrĩire na harĩa hagũtigarĩrĩire hanini rĩ nĩho mwahĩtũkia mauga atĩrĩrĩ mũndũ no anyitane na mwena ũyũ na mũndũ no anyitane na mwena ũyũ na mũthondekete kũrĩ ũndũ tũrauga rĩu Ngai anjie kũrakara tuti na mĩena yothe tũkĩo tũkĩhuka tũtigwĩtĩkĩra nĩko tũrenda mwĩthaga ambe menye wĩra wake no mũtigaru na amenye wĩra nĩ mũnene mbere amenye atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩake kwĩrwo we ũkoragwo ũrĩ mwĩthaga nĩ ũrĩ wĩra no ti ithaga rĩa kũnyua njohi na ti ithaga rĩa kwĩra andũ ũrĩa ũremeraga na gũkũ irabu-inĩ nĩ ithaga rĩa kũrũgama na bũrũri nĩ tondũ wĩ mwĩthaga bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ nĩgetha wĩthaga waku ũrũgamĩrĩre kwario nake ũcio ũngĩ ũthamakaga na rwĩmbo rĩ athamake naruo nĩgetha nake arutane na marebeta marĩa marutanagwo nĩ aini a gĩcandĩ arĩa mainaga na gĩcandĩ makeraga mwana maũndũ me gĩcandĩ-inĩ harĩa ndeto cia ngerekano ikaiguĩka nacio ikagĩa ha kũingĩra ũguo mũndũ tũkagĩa na andũ marĩiguaga ũyũ mũini rĩ akaina na gĩcandĩ kĩrĩa akabundithia mwana nake mwana atemerwo akahota kũigua nake akarũmia ũguo nyina nake rĩ acokerere wĩra wake wakuga atĩrĩrĩ ona itoyo ũrĩa ndĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩ Kenya bendire rũciaro rũrũ ndĩmere maya nĩ mahĩtia ona mangĩhakwo rangi maya nĩ mehia Ngai aregete ona mangĩgemio nĩ magũtũra mehia nĩ magatũnina ndĩ thĩ ĩno kana itarĩ thĩ ĩno njuge ũrĩa njugaga naguo thingu rĩ to rĩrĩa ũkenda nĩ rĩrĩa kũrendeka tondũ nĩ hĩndĩ ciothe ũguo aya aitũ marerwo makĩragwo ũguo kwonera kuga ithuĩ twĩ Gĩkũyũ gitũ rĩ nĩ tũgũkinyũkia nĩ tondũ wa kwĩhokana ngwĩhokere rũthiomi wĩ mũgacikũ ũtuithio morere mothe nawe ngwĩhokere ithaga rĩaku wĩ mwĩthaga nawe ũtũgitĩre na rũirigo rwaku rũrĩa Ngai akũhete nawe Wanjirũ rĩ ũtuonie nacio njamba cia itano irabatara kũrĩa ũtugi ũcio wanyu Wanjirũ rĩ na inyuĩ Wanjirũ mũtũhe irio na mũtũgagũrage kaingĩ na mũtũheage iria nĩgetha tũkomĩrĩria gwĩka ũguo ũguo twĩũmagie na njĩra gũkorwo tũnyitanĩte ta mĩhĩrĩga kĩndũ kĩo gĩtũmĩte twaragie cia mĩhĩrĩga ũmũthĩ getha o mũhĩrĩga rĩ ũkamenyaga ũyũ wĩna njamba naguo ũrĩa wĩna njamba rĩ ũgũkora rĩngĩ tiguo mũrĩmi mũno irio cia mũgũnda nĩ tũrabatara ũyũ ũngĩ tũrĩa tugaga ambũi no arĩmi
na nigetha ona mari makihea na uirio kugo tugakiona atiriri gutiri muhire gotaranyitirira uri ungi riu ndeigua ngiona turarekania tukona atiriri ni kuri Njenga na ni kuri Wachira wa Kivoi ngakunyita ati Njenga ri ni Mumbui wa Kivoi ri ni Mugathigia uguo Karanja nake muithirandu ri angiruta ithaga riake nawe riaku nani riakwa ri twarugamia Gikuyu kira kiragwo ati iri nacio Gikuyu-ini ciokete gwitu ri ni twamenya utonga wothe wi gwitu ni tukwihurira na icio na ni tukwigania na icio no Ngai tondu no mwega ri ni atuhete ihinda riri ndresi tuguthia ciangi riu niho ndenda tuingire no tutanakinya hau ni ndona mundu uranjira ugwitwo Kamogo wa Mbugua kauga morning Mike geithia ndudu ya thuri acio ndi Mungui nikio haha ituroima niguo ndimenye kauga tugena na show njega Ngui nao maikarite mategete matutambawa na mbawa no atwire ni kiondo kiria itugire kiondo kiria kinene muno kinene gitaumaga haria twauma Kabini tugoka Kondo tugoka Nyamikwa tugoka Mbawa na riu Mbawa guikara hamogo nao maige mao tayo nigetha maigue Ngui aya Gikuyu gicama muno itamarira yakio muri ni ceceni ya Inooro TV ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ reke tuikirie coke kaida gatari kunene ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ mwageithie muthuri ugwitwo Kigochi wa ime amugeithia muno arika ria Mwangi arauga rehei ngwaro cia Ndamathia tumuhe itwika ici ikwaga Kigochi ndere twagwirire ya tutongorie Kigochi tutongorie tukigirire tondu no turigwo ni migendere ya Ndamathia kira gwagera mathio tukikurukirio uge mugeni ni Ngai Ndamathia tohota kuremwo ni kumiriukia no mburi cia Mung'o cieho no Kigochi amenye nowe mutongoria ona njia gutwitia niwe ungiratwira ati ni ina haria we Kigochi utwirira haria Ndamathia ri tuguthie kurehe ngore tukurehe karigo na twitiririe maguta ma bareki Ndamathia agithii gugikaruma tukeherie tumunye rukore Dr. Paul Kibisho asanti sana muthuri gwitwo Chege wa mwenda ni ngatho nyingi muno inyuothe mwe thiini wa mitambo tukiingira bukwenda tuthie kwa Ngui no tumahutie ni tukianjiririe na icaka muyo magikare hau ni mekuigua heka ndandikirwo haha Njenga second imwe tu na ndiraigua no ndikagwete ndandikirwo ni Muigai wa Njoroge adirikania kaundu twaritie nake kwi hindi ndandora yetagwo itura ria thayo Kariubangi ndandora Kariubangi ona Kangemi ino Korogoco hindi iria anake aya metagwo Mungiki mokire ri mabitie na thayo muingi ndandora andu maragia na thimu magithiaga na bara bagwithagia thimu kaneo meitaga thayo nigurika magithagia thayo na kirikane haria Riverside haria hindi ya Ngonya wa Gakonya ugiatukana ukimetagwo Kenda Muiyuru no initially thayo uria wari ndandora nduri kuo muthi na aria moyo uria nduriga ni mawi tiga riu gwacokire ukigia mukoroko ti hamwe na anake acio makihuthirwo ni ateti na ningi meici kana andu aria oru makiingira thiini wa gikundi kiu uguo andu mathi moragana handu gukerwo ni Mungiki kiundu kiu thirikari nayo hindi yendire kumanina uhoro ucio wokire ugituika andu acio ni oru andu acio ni magiritio kunywa njohi wa Mungiki ndungianyuire njohi ndungianyuire thigara twi hamwe kindu matigagia guoko no mbaki twi hamwe tuoka kubona thutha riria wagayukana thiini wao utongoria wao riria atongoria wao mahuthika gi siasa na wenda kunino ni mawaganu maria weka no the initial plan ya anake acio Njenga no kuhindwa interacta nao wega ni into interacta nao muno ndamonaga matiari na waganu Gitau muthuri wetagwo Gitau Njuguna ha Gitau very good friend of mine uguo ni athuri njui ni andu njui ona muthuri wetwo Maina very true
riu gwakinya handu riria matwikire riu tondu rurigo mari na muhiriga ucio of course muhiriga ucio wari atiriri tuige thayo uguo we waia ni gutungana na watho wao so makoneka ta me bruto no ni ati twiraini ino we wauma raini ino tu guthiukura guthiukura kugo gatuma kugie kihoto nona gutana giokoroku na riu waganu watonya ugithukia kaundu kangiari kega hau niho thina riu turenda nikio wonaga riu tukiaria Njaragia horo wa Gikuyu Academy tukaria muthuri ta Kigoci na thuri aria mekuo Athiongo Athamaki ni mecirie riciria riu na mbuge ndaririkanio ni Muigai riu gutige gukutwika ni gikundi kena njenga kugie riu ni riri itwika generally nikio turari horo wa mihiriga. Thank you so much. Tuingira kuri Agui gukuya no metagwo aithi ageni. Agui ni akui muno na mugui uri utekuina ni akwaria muno de muihwa wa Agui abale ya Mwenda na mami itore na jona ya jidorerare no mwarie gutuke Agui aigetia kiri rugona mugui introvert no meta introvert ni hinya muno na mugui introvert ona aria makuyaga nyimbo tondu gukuya ni kuri gukuya na kwamukiria Agui ni aini muno aithi ageni ni aini muno undu gicompare aithi ageni na Agaciko tondu rigo acira kiuga Agaciko matio ikinya maigaga na ha thutha ndagathukie akinyaga akora mahurwo katini na mera ngi soka dumuriaga muno muri na gafio toka mbere na eta soka thutha ndona kwaya ini andu magibango uguo ukaigua ka soka thutha Agui ndio mari front line ni makoma mari front line ni mari ithaka riu ria gukuya ria kuina na ngwiciria tiga hihi no kwimenya andu magaga kwimenya ni kuri ona aini aingi muno aria mainagira bafu kana ndu moya aria mainagira bafu muno na ndaka record studio muno ndo mane ati tungitwe kutemania mihiriga haha no tukore akui kana andu aria me kayo ni aria metagwo Agui nira ni ati riu ni gwayukire studio o mundu amenye kiheo giake agitwara studio uguo no ukore ni kuri Agui aingi muno mateyui mainagira guku ngiririba-ini wathie kwaya icagi-ini ukaigua uria utongoragia ni uria tungika riu jumla tutiakiuga ati mihiriga ino ngetiaini tungika riu jumla Agui nio maheagwo wira ucio secondly Agui ni kamwe ka muhiriga uria tugaga uhoro wa mihiriga iria minene tukona iria minene na iria takoragwo ina andu aingi muno ona Agui to aingi muno ta Njiro kana Ethaga ni undu woguo ri ungirora muhiriga ucio aithi ageni Agui ruthiomi ikano anyita to nigetha utuike mukuita uguo mundu gwitwo gakibera uguo aini agicandi ndungikorwo wi muini utari na ruthiomi ya uguo Agui ni mehokeirwo ruthiomi muno tondu aini agicandi ni moka gwiciria to ria tugaga uhoro wa tari umuthi korwo twina aini agicandi ntungire na ritwa ria computer ria Gikuyu tondu ni meguthie na ugi ucio wao wa gicandi tondu maragia ciugo nditu muno maikare thi merana nyamu ino yagu ni gwitwona so uguo nio makuragia ruthiomi probably kindu ta thimu ugetagwo Kamũngũrio riria gokire kana toguo njigua Peter Kĩgia akiuga niwe warutire ritwa Mũkingo uria ukoragwo ari producer ukiuga ritwa Mũkingo aritire Mũkingo niki arorire kinaki nigetha yuge uyu ni Mũkingo so ainia Agui nio marutaga ruthiomi tondu andu othe maroka kumathikiriria na uria maraiguite ira matigucokera umuthi na nimeguthii na ndundu yao ya aini magoka makoiga uguo ruthiomi na ukui wari wa Agui na mari ni andu matari guoya ni njamba tondu mundu rakinira andu ingi githĩ ndũgũkiona ni mũrĩu no camba in fact
ugikana Mũngũi urore ni ukuona Ngũi na ndirauga uguo ngiroraga nginya gwitu Ngũi acio mbari ya Mwenda ni njamba ni andu matendete uru generally tungitua kuga ungenda kumenya Mũngũi aithiegeni ni mari ka element gotana ti mihirige imwe yari aturoigaga Ngũi ni atana muno kuma ngoro-ini yao ona he Mũngũi njui nie waremagwo ni kuria ewika ni kuremwo ni kuria no riria mwakorwo mwi nake na no kora ni kaundu inborn akorwo mwi nake ni kuna hindi ne kota okorwo akiria ciana cia Ngũi ni makoragwo mena kaundu kangi aria nyonete na turakiria mirire tondu tu interacta nao ni moka kure kwa academy ndakwa ndi Mũngũi waikara nake meri 6 kamurora ukona aingi ao kirira giki gia kihiko na uhani na ki matikoragwo nditavo ndikuthira ito riu kumbana tondu ritwa ndikandwara no ni riega tondu no ni ria Gikuyu ritwa riothe ria Ugikuyu ni ritwa ria Ugikuyu otoria turegira andu agathigia matiwe kumbana ona Ngũi matire mituki ya kumbana tiobani muno na kuha kuu kuhota kugia na agathigia meragwo magetagira haria ngiti metagira muiritu eire ona Ngũi ni mari kaundu they are very digi tungiuthira kigo kireko ya do kana timid akoragwo kaguya kau gakuga ndungihota ku approach muiritu na niwe ga dirikanie mwirori kumbana ti kumaramara ya kumbana ni gukorwo bold no ile muiritu kuhana atia uri okuo mweciugo ako no omumbe utagikira muiritu kuhana atia ri githinde gwikuhituka riu Ngũi nao ni mari kaundu kau ni mari kaguoya ona ti mundu riu ungigithia andu umwire ta njira namba ile cia muiritu ri ati yijoera namba cia muiritu ucio Mũngũi ni ukira hiwe witware hiwe thiariwe ona Ngũi niguo Mũngũi kwira riu ri muiritu ria ndamwenda ndugithi ujoere kanamba wituite niwe so kau keho na kuone kule ciumbani riu ile itari guoya ithia igakira mwira kuhana tari ukiri muthaka we na Ngũi international atuke kana bai gatiga ke aroya Mũngũi riu ukora tukigoro wa mirige riu ithiaga mbere mwena ucio wa kumbana uguo Mũngũi kuria Ngũi mangitura muno matari atumia na uguo tukiugaga kiumbana gona kina ikonia kuni kuga nduromba muiritu tondu wa mbeca iria wina cio kiria wina kio ni ati we bold ni wahota kwaria ni wahota kumwariria ni wahota na muiritu ajiraga iritu aria thaka tuonaga kaingi na makome very lonely tondu mundu amuona ri kamwitigira no riu nona ona wina ikonia ni kuga ati ona wina kimira ona rethi mobanaga kijana rethi atuko uguo so riu ndu wa gukoma me open uguo ri Ngũi ni undu wa kuremwo uguo ri nao ni maturaga kona ni aceracererwo hanini angikagia muka uyu makire nake agakirora muno ndagagithie tondu ni arona uyu athie hagigoka ungi ni thina ni egwikaikara so nikio gwiciria ni undu wa uguo ri ti imwe ya mihirige iria tungiuga minene ta ya Ngũi tondu riu kuhana kuria ri na kumbana kuria ti kugituma andu maciare riu ngwiciria magikome thutha thini wa guciarana tondu mihiriga iria uria munene muno actually ni wa Ngũi na Njirũ ni aingi muno kwanja Ngũi guga mukigoro wa Mbu gauga Mũmbũi wa mbari ya Mbu ni urataraitio ni generation cigana riu kiuga njenga ni ndi Mũmbũi wa mbari ya Mbu no utari andu ta 50 ugo achire gutaraga riu niguo turoga matuika mau no Ngũi mari ingi ndu woguo riu ndu woguo ngwiciria kamuhiraga gaka ka ithiegeni
gakorwo gakiri kanini but ukui we thiini wao ona kwaria ona Mũgũi ona mũngeria andũ ona ngone ta ũgũrani-inĩ kana rĩngĩ nĩ igongona-inĩ ũnengere Mũgũi arie nĩ kwaria wega thauti nĩ nyoroku Mũgũi wĩyũĩ naturally ngoro-inĩ yake nĩ mũini kana mwanĩrĩri Angũi aya ngereire ogatĩra karĩa kagerwo nĩ Karanja. Mũgũi no mũndũ mwega, Mũgũi nĩ akũina mũno toguo Karanja arauga. Mũgũi ona to kũina na akũye, ũmenye kuga gũkũya rĩ nĩ atĩ nĩ ũrarũtongoria. Nĩ arĩa ngero no magĩikare thutha-ĩ mamũkagĩrie, no rĩ kũrĩ na gũkũya akarũtongoria. Mũgũi nĩ akwenda ũguo, na mũngĩgia Mũgũi atĩ gũtikũinwo rĩ, Mũgũi nĩ akũrũra mũno athiĩ thabarĩ kũrĩa rwĩmbo rũrĩ akarwethe. Nĩ ta ũrĩa mũndũ nyamũ ĩnyotagio nĩ maĩ gaikũrũka rũĩ, ĩroraga na kĩanda kamenya rũĩ rũkorwo na kĩanda. Mũgũi nake nĩ akũhang'a rwĩmbo athiĩ agatigĩrĩre rwĩmbo rwĩ mwena mũna athiĩ akarũine. Na rĩkeretwo Mũgũi na ũngĩthikĩrĩria mũno nĩ arongererwo kiugo kĩngĩ akendwo Waithiegeni kana Mũithiegeni, tondũ rwĩmbo haha nĩ mũkĩninire na mũtirenda rũinwo haha. Mũgũi agathiĩ ũgeni, nĩ arĩtua ng'ongo nĩ agũtua ng'ongo agathiĩ ũgeni agagĩtwo Mũithiegeni, tondũ we nĩ athire ũgeni mũno akaine nyĩmbo kũu irainĩrwo, tondũ ithaga rĩake nĩ rwĩmbo ũguo rwĩ thĩinĩ wake rũiguaga rũthiĩte wega mũno. Nĩ tondũ ndaugire atĩ agathigia kana irimũ nao maiguĩte cira nĩ magucagucagia tũtĩ, tondũ ũndũ ũcio nĩguo aiguaga ũrĩ mwega akĩũigua na matũ make. Nake Mũgũi aiguĩte rwĩmbo na kũrĩa nĩ kaba wĩra ũrĩa ũngĩ ũtigare ambe akarũine akarwethe mũrĩmo ũrĩa atĩ ndaiguĩte na nĩ arĩkũririkanagia ĩnĩ rĩrĩa aiguĩte kwĩna rwĩmbo kũna we ona ndũratindanĩra, tondũ we wĩra waku nĩ wakĩigua ndũrĩ na mwena ũcio we nawe Ambũi makiuma ũmbani-inĩ Ambũi marĩ ũmbani-inĩ. Wangũi nake areciria ũhoro wa rwĩmbo kũrĩa rũrĩ athiĩ na kũrĩa agetwo Mũithiegeni, tondũ nĩ akũbatara rwĩmbo rũu mũno na njĩra nene na rwainwo akaikara wega mũno. Mũithiegeni nake no mũndũ kũcererwo kũhikania, tondũ rĩrĩa agĩthire ũgeni rĩ aigua rwĩmbo nĩ rwainwo wega gũkũ rĩ aigua rwararĩrio rũngĩ kũna, handũ ha kwamba gwĩciria kũhikania rĩ akamba gwĩciria ũrĩa agathiĩ rũrĩa rũngĩ na kũu gũkĩrĩ ona ahiki athaka. Aina na ũyũ rĩ akaga gũtua itua narua na kwendagwo matua ma naihenya akaga gũtua tondũ akothe tiaku tiaku waku no ũmwe ũrĩa ũrĩhikia. Na rĩu Mũgũi ona ũyũ akaina nake akauga no atuĩke mũtumia, makaina akamũtiga akauga atĩrĩrĩ rĩrĩa tũgacoka rĩngĩ nĩ ngaria nake. Mũgũi agathiĩ rũngĩ agathiĩ kũina rũu rũngĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ akawona ũngĩ akauga no ũyũ anga no atuĩke mũtumia mwega, makario hanini agatiga. Mũgũi agacererwo na njĩra ya kũhikania, tondũ nyĩmbo nĩ iraingĩha na nyĩmbo nĩ irathakara na rwĩmbo mũno ona andũ arĩa mainaga Angũi aya nĩ marĩ nĩ tugaga nĩ kũrĩ ona andũ aingĩ mũno mateagwo nĩ mũgoyi ũrĩa, tondũ mathire rwĩmbo rũrũ rwagĩra mũno aina ariganĩrwo mũndũ nĩ athuraga o mwaka ainũkia tondũ ng'ombe nyingĩ itikorwo thumu. Ndũkĩiga atĩ ng'ombe thumu no thumu na ingĩkerwo ng'ombe nyingĩ itirĩ thathi kana mbogo nyingĩ itirĩ thathi, ona ĩmwe ĩrĩruta thathi, ona wathĩnja 10 cirĩruta thathi, gũtirĩ atĩ ciaruta mathathi. Koguo ng'ombe nyingĩ itirĩkorwo thathi. Wangũi hikania Mũgũi hikania tondũ ng'ombe nyingĩ itirĩ thathi thura ũmwe. Wangũi akarigwo nĩ ũguo akenda rwĩmbo agathiĩ kũrĩa kũngĩ nothe arona nwega rwĩmbo rwĩ mwago mũno. Reke ngwĩre Mũgĩkũyũ ũrĩa waugĩte rwĩmbo rutagĩrwo ngoima ya Thũiyo rĩ, Thũiyo nĩ kũina. Thũiyo nĩ wangĩrwo atĩ ũnjugagĩra na njĩma nĩ rwĩmbo-inĩ akauga ũnjugagĩre ngemi ngĩithũia agũithũia agĩithũia rĩ amugagĩre ngemi. Nayo ngoima nĩ yendaga ĩkarutwo ya Thũiyo nĩgetha ngoima kahingahingwo mburĩki, tondũ nĩ mokire mũno rwĩmbo-inĩ rũrũ. Thũiyo yao matindo rwĩmbo nĩkĩo mbũri yarutagwo ya Thũiyo nĩgetha kwĩrwo waruta ĩno rĩu rũinagwo ũũ na ndũgagĩtindĩrĩre rwĩmbo mũno. Nĩ mburĩki cia mbũri ya Thũiyo yarĩ ya kuoha mburĩki nĩ mũikũrũko, nĩ mburĩki ĩrarangarangwo kidogo. Wangũi atige kwenda rwĩmbo rũrĩa mũno, ti kuga arĩa angĩ matiraina, no Wangũi akerĩkana na rwĩmbo mũno na wĩtĩkie nĩ arĩ rwĩmbo rũrũ Wangũi ũyũ rĩ. Twĩragwo hĩndĩ ĩrĩa Gĩkũyũ airĩtu a Gĩkũyũ mathiĩte gũtua mĩtĩ rĩ,
Wangui niwe wainire rwimbo aumanite na Thika aringeire hala rwiri rwa Kiama Thika ti ndirokire aringeire hala rwiri rwa Kiama urorete na Gatanga magiikurukirira haria ndika mabanda handu hetagwo ndaraca ya Ngai ikorogara itagwo Rumathi turagwo Wangui aikurukirire au agikora rwiri rwa Kiama rwiri ruyoru aria moe Rumathi ithiete ta kilomita irungu rwa mai Wangui agikaira Ngai na rwimbo jugire ithaga o mundu gutio ta ithaga ria Wangui eragwo mbura ya kiboboto ira yaurite muno Murang'a igituma kugie mikuruko ino minene yo wonaga itagwo mbura yaurite ya kiboboto mbura ya Wangui yainire rwimbo rwa Kiama ruyoire rukigera rungu makiona gwa kugera marire twa Gikuyu matwarite ndara neho riu harigia ndaraca ya Ngai neho harigia Rumathi ndaraca ile ya Ngai ni rwimbo ruria maruringithia haria Wangui arutongoirie aria angi methutha kwanja Mugachiko ndarukwagiriria ai hale nane Mugachiko ale hale nane rutongoria ni Wangui rwarikia kuinwo ndaraca ya Ngai akige bakiringirira murimo uria magigithie na magikiruta wira uria Gikuyu abatumite mageke koguo Wangui na rwimbo ni mwega muno no ario warongi Wangui uyu ni ario kawaraga ke ati ona tondu kuraino ri riria ari ni metagwo bari ya mutinia ngingo kana bari ya kung'era ni kurenga ti gutemenga andu ndiuga kung'era ti gwa gutemenga na kuri andu metagwo ang'era ti gutema ni kung'era atiriri no hote kuona wewe na tau na laptop igire ha akwira ati kotanginengere ici cieri ngunengere no emwe nene ino kwanja ni agoro muno ni wa mutithia ngingo tondu we ni agugwitia cia kwigire aguthece emwe ati ni ojega muno ugijo akuririkana Wangui arakwite atiriri reke ngunengere iragu igire iragu ni miate no minene ni oitagwo kiragu ke ngunengere iragu igire ke ngunengere iragu ngunengere no emwe we unengere ici cia kwigire anengero igire no na we ari na ugi muingi ati ciake ni kumenya amenye itiraciara ni ira rugamira muno riu amenya o icigire we ugicho akuririkana ni ukauga na mundu ari mutinia ngingo uyu mundu ni wang'era ni ukuhingica uguo ati oye giki no ndukamba kumenya to Ngai no muhete wara ucio na ni agutigana guo haha na uikare uguo kugo ndiwe ni mutinia ngingo waku ngigutemate ati andu mate maugaga ni Ngui matemanire acha ni ugiura waku hiuka haria na kumenya undu uri ukumuguna we utako no na ni ari ruitho kwanja tuguo uguo ni ari ruitho ruingi muno na makindekere ti uru wao ni mari mayaga bao ibati aito thondeke ndaraca Ngai no ni mari ruitho no munyaka wao ni ati ndangigutunya kindu giaku ndangikwira ati kirathire ku aca we aukumurekia wega ndangigutunya no ndukugia na indo njega uthondeke ati Mungu ni worakena muno haria ina indo icio ciaku nyingi ugeire haria aca ruitho ruu ni rukugia no arigwa kaundu ngoro no arikagia Wangui uyu na indo ici ciake akuiguira uiru ri wega wake ni atiriri ndungitiga thimu hau geirwo na Mungui ati ithire ku na andu aria maumarete aca ti ucio no ucio no amioe na ugi ungi wa ukwira nengera tue ona to kihe ukimunengera ni rijoga kumenya umundu akakinengera yake halata gwijirio atwikete uguo gwitu ari Mungui ari muthuri watureire ng'ombe aitwira ng'ombe no ni njega muno na yuma iria ringi muno yakomaga muharati autagio le mami ugwe gakoma muharati gwijirio ari Mungui yakomaga muharati na ndiri kindu yuma yauma ngirathi kanya mukara gacheke kahanaga muchachuri kau no kwendi uyu muchachuri kamwe wetaga mururu hari muchachuri wathondekagwo wa ibaba gikombe gitanoka hari ucio wetagwo mururu kwanyu kamwe wetaga mururu gwitu twetaga muchachuri yakomaga muharati uguo ona ndingireke kamike angari Mungui na itule ringombe njega na harirwo ndagika akihera hau tondu ona ngane guthambia thambitie na agacanura mucunjui wa thutha na agatema ngwijira ari ndanadunya ona ndatunyire mami no ne tunengerire ng'ombe takuma iria na ithu tugikimurengera benjira twamunengerire na ng'ombe gikicoke gikiharo hara twachokire kumiendia raithi ukirogo ndirona tari Mungui mundu uyu tondu ni ahuthira waroria ndanatuia ndororia tutwara na kaundu kange koguo Ngui ni ari waroria ni akuina muno na arume ao ri ni macheragirwo muno ni kuhikania ni tondu wa kwenda rwimbo ruria ni uri ngimera umuthi ri memenya ni maracererwo ri mambe maririkane
ati undu wothe no break ciendagwo undu wothe no kugwagwo nigetha maundu makagirira undu wothe ungiingiha ri ti mwega rwimbo ti guthuka rwi ruthuku Karanja ni ugire ni mari ruthiomi rwa ciugo hindira makuruthiomo haria mainaga gicandi na gicandi kiria kiao na makora na ruoro ciugo itarathomeka ruoro rwa gicandi maruoraga uguo na mukuha muhiu makora gicandi ukaigwa mauga uyu ni mukana murume na warora kona niguo no ni aramenya na ni kuorora wanguyu uyu uguo nake matiro nto muno na ajiko hale muguyu uyu ni ahotaga gucora tundu tingi akauga uyu ni munyori ukwenga githigi kia muthuri na warora wendo wake ona hale na ni macoka makaina ciugo ingĩ tutaraigwa no mari ruthiomi rwao nigetha mathio muri rwimbo-ini ruria na taru ngeririkana Kamaru ri ari mungui akuina ciugo ingĩ no takuigua wega tiga uciicirie muno uguo no mari ruthiomi ruria no kuhitha ciugo haria maugaga ati muthuri ukuri maigo-ini ni wanyonera kang'oroti kabo kaligo kang'oroti kane nguru no gutigwa roiga ni wanyonera kang'oroti na kang'oroti ni mukore ihu na wakora ningi mutu wa mwethia ri ndukae kumunya ni muthuri urakanio ukiremera igwa ri nguru mwera ya igwa ri wakora kamuti kamwethia ri utikana na kondo kamunye na nikiorio we okulimaga igwa-ini kuri hindi wacemanĩria na kang'oroti riu ndiuka tuthiete uroni ukirimira igwa kwi kang'oroti hi wona na hau ndukae kumunya muti ura wa mwethia tondu nie ndi mungu-ini ukandeithia muno ndute mbegu iria ngekira gicandi tondu mwethia niguo arutagwo mbegu cia gicandi ndute mbegu iria cia gicandi njikire haria na nigetha ngiinage njirage aria ngigeithia imwana naho makiuga atiriri nakio gicandi na thi ri kianyoroka taki ni godi ndienda kuga ni mitambo-ini no wikwera gwati ni undu wa kugeithia mwana ri ati akugeithia mwana na kona thutha hari uguo gicandi giki ni undu wa kugeithio ri gekang'orota ta na thutha wa godi ni ria ndenderu muno ikoragwo na guku gikuruka Mombasa ri ni ukumiona hari ugikuruka ta konza hari ri irorete na kuria iri ndenderu muno na thutha igakirwo inyorokete gicandi ni undu wa kugeithio ri na gukerwo mwana ni ageithagio ri anyorokete taki ta na thutha wa godi getuhuthira wa na thutha wa godi uria utenderete no na andu amena ruthiomi ni mamba mera muthuri akirimira igwa ri kiria gukora na hau akurimaga ri ndakae kumunya uguo ni kwirwo atiriri ono ngikora mukoji uri uretwo kang'oroti ri ndukae kuruta nderia tondu nayo nda ya rutuo ri ni gukugia thahu wa gikuo kiumu na mungui arauga uguo na rwimbo ithu tururoreire uguo tugage no kuinara ina kiuga mwana ageithio ri ni areka atia akirio mugi na ni muthiomi na ni akuina rwimbo wega muno ona korwo tucoka kumenya ringi tucereirwo ri we ni ukwirwo undu uture na ihinda inene na ndahuthira ngerekano njega ya andu magwitwo Kamaru mainaga nyimbo umuthi nginya umuthi tutura tuthikagiririo nani no thikagiriria ngaigua tari hindi rwaino umuthi no gedio utauku ucio ugataukirwo riu mundu akaigwaga na ndire mukuru tondu ukunyona no ni nduite irego ukamba ukawarigo irego ni iriko no irego ni iria ciakire cia nyumba okirigo na gatagati ka nyumba agakuheaga ruthiomi rurigica arari uhoro wa nyumba no rigicanu wayo na akauga ndire ndirakurae no ni nduite irego umenya ni inia gicandi maragi uguo na ni angui makiinia haria na ni makuorete na ni magucoreire na ni magwikite mbegu iria cia mwethia uguo ni andu me ruthiomi ona korwo matiganagirwo ruthiomi ruria ta athimi aria twitire ajiko actually the point atikore ri agui ri no ene joni uyu uguo ri Egypt kwa huthika kana Kemet mahuthika mwandiki in fact Sumerians twabie kuraya nyamu cietagwo hieroglyphics kana cuneiform gicandi kiandikitwo na cuneiform uguo njigua andu makiuga ati mwiko atakiwe kwandika mwiko atakiri mafuku ma mwiko mari gicandi nikio arikira ti uri ni kwe gukarara haha iguru gicandi oyo uguo ni muthomi wa gicandi ni guthoma yukano ndotuga mundu uri thiete thukuru agathoma we are together gicandi nikio kigaga information ya mwiko na ono muthi ukuri gicandi ci British Museum
cia aini icande aria moikaine before 1900 tondu toria mwana wari na mundu mugo wa kuragura mieno yothe yokire gikuo ile gigicinwo ugi wa muikuyu wari gicande-ini ta riu ri na andu mauga horo wa emoji ite twato emoji zo twathimo riu no andikire mundu message na emoji na ndumugete ono mwarie ithaa riu na tu emojis tu ukogerera kagwo kamwe emoji riu muikuyu andikaga uguo akago ni munyori ukwenga standard akundi agaka ni kahi o ni muthuri na murume na ni ngugutu ta ici tara ngugutu ici kwa ithe difagite uguo ithatu igakorwo ni undu ndiroiga so mafuku maitu na library citu ciari gicande-ini muthungu oka agicinina nigetha turehere a e i o u uguo andu matigecire gete muiku ndari na rekodi tondu covid-19 no yandikwo gicande-ini marore mone covid-19 yoka ate yoko ikandikwo haya gwakiroro ituika kana kaundu kage kana gicande gigathondekwo tondu icande tia kihananaga ciothe ni mathiaga kucindana aini agicande so ini agicande they were very creative muini mungu yuria wiyui ni mundu artistic ni ciragia muno tondu ungirora Kamaro kana muini tondu muini arakihuthira tuge njira ya ngui no nginya korwo tombo wake wi iguru muno wa kwandika uguo tukiuga angui ri ni makoragwo mena keo kiu ya artistic no ningi ni mari gathina kamwe angui aria mateyui gutiri andu me maheni ta mungui ni haria tukwiragwo ni ari guthiora itiguo ati akone iragu umurengere igirite akone mwe ona andu aingĩ rĩu acio ũiguaga rĩu makonaga andũ kũgũra kono kwendia rĩera angũi me sawa na tũwĩra tũu arĩa mateyũĩ tondũ nĩ mwaria nĩũkwenderia mũgũnda ũtarĩ ho nĩũkwenderia mũgũnda ũtarĩ ho arakwĩre angĩnjigua magĩtwo abesi nĩ mũbesi akũheaga rũgano agakwĩra rĩu kwĩna cukari ũroima kũna rehe mbeca ici wona warehe mbeca ici mũndũ tũkũmwĩra haha twĩ nawe na mũndũ ũcio tũkũmwĩra thimũ South Sudan na nĩ mabiũ ukona thimũ South Sudan na mũndũ ũcio yaha Kariũbangi no agũrĩte raini ya South Sudan agekĩra no anyita akwĩra nĩ mũhĩndĩ Wachira wa Kĩboi akanyita iniũro akaria ta mũhĩndĩ angũi nĩ ũru mũno na wĩra ũcio nĩ moĩ rĩu wara ũcio we ũkagĩciria nĩ waria na mũhĩndĩ na waria na Wachira wa Kĩboi so rĩu kwaga kwĩmenya wĩta mũngũi rĩ nĩ ũgwĩkora kuu kana magĩthondekaga mbeca fake nona wĩra wao nĩ ũcio tondũ kĩheo kĩu tugaga kĩheo gĩũkaga na njĩra ĩmwe nao bado kĩheo kĩu kĩgerere njĩra ĩno rĩ kũrĩ ona njĩra ĩngĩ ũguo nĩ mĩgiro ririkana hau nĩ mĩgiro ĩhoreragia andũ kanitha nĩ ĩremetwo ke twĩtĩkanie ũguo tondũ ciana citũ ciũrĩte cingĩrĩte kuma ena mĩaka ĩtatũ na nĩkĩo ndauga niĩ ndĩrenda njenga thisa an appeal ndĩrapirĩra mũndũ wothe atongoria othe a kanitha ĩtĩkĩrai tondu turari horo wa mihirige no andu memenye no na andu memenyete ta riu acio mokaga gutuika base makaiya andu guku maturagia andu mariraga na ona kana mauta matathi ati nikuroya no kwa jesi ukatuthie kana yana gicagi kigima agakoni andu ngiri maganari mundu ucio kahe kanini ni agekirwo igongona ekaire tu kanini arukio mugiro-ini ero riro gathie kuiya andu na style na no ugakua gutingire andu acio murugi wa njohi njoru kone harukiro na muhirega haria athinja kaburi na kure githuri ndangiriho governor agithurwo arikania na constitution na kuria agakora kigoci na athuri acio angi aria meho makamura muthuri waiga thibitari yako na ndekaga ndawa uikarire giti turenda maundu matatu tu thibitari ndekanage ndawa ciana citu itikanae guthie thukuru ni wote kiugo giki githuri kia mburi wihite nakio mundu ucio ndari hindi agaikarira giti kiu etikire kwa kuhingia watho uriku so mirige no tukiuga mungu uyu ri ndatwika mukora ni undu wondu ungi ena kiheo kiu gya gukonia andu ni aciaritwo na ability ya kuhenia mundu ni ti andu thamagi hota kuhenia mundu jenga kwi mundu ura magonde kuhenania mundu kuigwa ni amatigira ng'ombe irauma njarike emwe ona hari itheru ya kamagona muchachuri agakoma muharati mami akageria kutira mutikareke ng'ombe wegwe hau harukia imuti ha tukaharukia
kanyite tungu gachirikaga haria na ria thire muchuju yake ukwambite guthambio ya haragwe gaikia haria tariwa ndole marendagia ng'ombe hindi ngiri kwa ndo marendagia ng'ombe 200,000 nika tugeta sales person ti ng'ombe guthi gukuherita na ndakwa egugutarira hau kwa rure ng'ombe no ndakwa 200,000 irutaga lita 60 ukwendio ng'ombe mwamekira mathabu haya ni ukumigura ti andu othe meke heo kiu so ngiuga ati agui mangiaga kwimenya no mekore me thina-ini no riu haha tutirenda andu mage kwimenya kana memenye turenda gwikira ruirigo na ngwapilagira kanitha manyitanire na athuri a kiama manyitanire na kanitha turania atiriri tondu mwana onu twageria kumuhita ena miaka 3 njengari na riu ni agimarire ri andu othe mokaga gutuika meici arugia njoi cia ibango andu ayo othe mokaga gutuika kiria tutendaga ciana citu ituikeri ni magereire kanitha tu hamwe ni magereire kuo riu turania atiriri ithuĩ riu na ithuĩ athuri tuke tuge riu kanitha ndigathire kanitha ri oho witikio uri oho no riu ri kana gake na miaka 3 ri gagiuka kurua ri kanitha itikire hena igongona tugagekira nigetha tugekire riu mugiro-ini wa Mugikuyu Yuga no anita tondu aria me kanitha ni aitu na ithuĩ twi rũrĩrĩ rwitũ na gutire tofauti ya magongona nditugia njiguwa mundu akenja ati na riu ri na riu igongona riu reka ri kiu ti kigongona kingi hagire ati kanitha ni kigongona unduire ni kigongona wathie kanitha-ini ndugabuate unduire wabuata unduire nawe ukaregana na kanitha no gutire bara ona kanitha niyo ithutha tondu riri kwina athuri a kiama aingi ni a kanitha nona ni metikirite riu nayo kanitha turoiga ati structure mwitikire athuri a kiama maruithie ciana athuri a kiama no maruithie ciana ri ciikirwo mugiro-ini njenga twatuire tutegucuna mwinduri tondu tweragwo ni uru twatuire tutegukinya mahiga ma riko tondu tugakuira kuguru no umane ati ni nyungu ndigake atia ndikahinguke haria tuingirie ciana citu riu gacira kau yes kai twikiri hanini tu ndona handu ukwenda kuingirira ngala kuingira hau no agoi ndio magakwira hau tukuingira gicoka ndu buri mugima agoi rekai twikirie soke kaida atari kunene ni gatho nyingi muno tukiingira hau hetagwo ha gutiriha he handu ndona ukwendaga no kuringithitie riri twari horo wa ng'ombe twauga ati Mungui no akuhiuria uguo na njira ciake agunike we no amuria ndagutunyite no we ni aguneka ugicho wa kumenya ri no hindi ngitagetikira mwike uguo no ha mutingicokera hau mutingicokera hau mugwikite na Mungui uguo we wona ni ehingeja we hingeja ri hau menya ni mwarikia mutigacokera no ni ngwenda kuga ni wega andu mamenye tondu andu aingi ni ndirona makiruta mawira macio ndaririkanira hau ha ng'ombe ti wega mundu kunyitanira na muthoniwe kaundu ndaguo uguo tondu tariu korwo ithuĩ twari athoni akeri korwo twari athoni a mundu ucio gukira geka kaundu kau kana uyu urahiurania meka kaundu kau na muthoniwe ri ni mahitia Gikuyu gitu gitihithanagia mburi na muthoni wa mundu hongwela kuga Mugikuyu matiendanagiria mburi na muthoni wake tondu ungimwe Mugikuyu angienderia muthoni we mburi kana ng'ombe kana manji kwira na ruthiomi ruru rwa gucenjania nyite no yumaga ndo igiri nyite no yumaga kinari ithie yageri muthoni we kanwa gake tiga gwakigeka ndeto icio uguo ona kwanyu muinukite na ninyo mwina mwariri akoragwo akibogeka na akoragwo agiikia huho njuru kihiko-ini kiria nogorani ucio mwenaguo uguo ukoragwo hana otothoni muroraga nake no we urona ari undu muthaka muno maitho-ini maku ni tondu ati muthoni guo niwe wendagia kina nawe ni wendagia kina ugagithondeka uria mukuhurithania biashara nake haha kuhurithania biashara na muthoni wa mundu ri kaba muhe tiga kwenda muno murute wira ucio nake ati nie nyendagia ng'ombe nduri kindehagira ng'ombe na nie ngathinja wona mwaruta wira ucio na muthoni guo ri muhana andu maroraga uthoni uria tondu no mwihingicanira handu we ukumwirira iguru no riria ricoka kumenya uma ndarihota gukuria no we aritigwo akiruma nawe ngoro-ini yake no ririkana kino ke ituma atwire muire twehere nyumba ndakae kwendio ni ithe ethikiriirie ndakae gutigwo akiruma ithe ndakae gutigwo akiuga riu baba nake kari mundu wa muthemba uriku uguo ni wega kwihuga
kule ndo mararuta baira maingi muno ma biacara na magucenjania indo ati nyitira giki na ngakũrehera kina ikaikara na giki ona muthoni wa mundu ri tugaga wega tukauga ndahithagio mburi maiko ndigikona mburi nyingi nie ungikona mburi nyingi undacirie ukienda mwale wakwa undehere gwakwa ari kundaciria wa ndaciria njoke ngwire nie ndie na gwakũrĩithia ngũcokeria ati njigera ndeithĩria tondu we ukina mugunda munene no nona we ni wokete kwa ndaciria no ngahakire na uru ni kundehera wa ndehera ati wa ndaciria na ndacoka ndacioya ndakurehera ati nguhithie muthoni wa mundu matihithanagia mburi ingekuhithia mburi icio giko kiria kioneka haha ni maithe maitu ri ni uthoni woragwo tondu mburi ni ciekatea ni cia cokio giko kiu na ni andu aingi mekaga uguo giko kiu kitauragwo na maithe maitu ati uthoni uri kuragwo uroragwo na njira ya gucokia mburi ici koguo hindi iria we ungirakara ndangigunia kaundu kangi kehithaga hindi iria ndingiuga atiriri mburi ici ni cingire muno riu ndiracokeirie muthoni wakwa ritharithie nake ranjirie nyeki nirathire oke acienderie gwaku yewe oke uguo acioe gwaku acienderie gwaku mburi ici endia we ugutarwo ni mworagite uthoni uria na mburi ni endirie na agikira mbia muhuko no giko kiki kiari kia mburi cigecoka haha gitiri undu giekirwo nigetha mburi icoke aiko nenda kwendia ri ni aigire acokie gwake enderie kure na to kugira haya na rugano rungi rukwamba gwiko kuigongona mugwika haha na ritiari ho mukineana he igongona mugwika ria kuhorohia mahitia maya mukwambite gwika haha tondu mugwikite giko kia kuhithania mburi na muthoni waku koguo giki no mukwamba kuhoroheria ici itanaingira mucii uria nigetha ningi itigathie gukwira kuria nigetha itigekete muthoni wa mundu angikorwo kuri handu renda kumwenderia mburi ri kana ng'ombe ri ni cingire mundu-ini ungi enderio ni uyu we tiga gutuika ati we niwe murendaniria na cuma uraguthukiire ngaku ati nie ndutaga wira wa thitima ndicigiraga murimo wa Gacaina ndoka ciakinya guku ri ni hanya makimari nganengera muthoni wakwa nake teithie no ti gwiteithia ndeteithie ni ati ni arakugurira hindi ria indo icio agathie akore ticio ciagire gukorwo ciikuo ri indo icio no ikamurehera no ikare thina tondu ni akauga indo ici ciakwa ni fake ciatwikire fake niki na ni wanyendeirie kaundu kau gakarehera thina muingi muno handu ha tondu we akakorwo akigeka giko giki no wamuhiuririe no uri muthoniwe no menye andu mendaine merago batihuraga ki batiothaga na we ni wendire muthehale ndera turirikana ati ona mungui uyu ari na ugi uria muingi aririkana ndakae kutwara kwake kwa muthoniwe ndukae kumuragira uthoni uria wake mundu ni etindie na maundu make na ngiko indo no nginya wenderie mundu uyu kana muhithanie ri gererai haria mutikae kuraga uthoni mutwiroreire mugage uthoni uyu wathire kura niguo ari mwega ni inyue mwambire kuraga harana very nice no tuthomete maundu maingi tukingire tuingire muhirga ucio ungi no Isaac Muyo thini wa kirira kia Ugikuyu gutwikaga wa Muyo ucio niwe wa muthia na ndahikire kiria kihithe hau esoteric wisdom gikoragwo gikiuga uhoro wa ndemwa uria twaigire ati Pythagoras ahuthagira 1 to 9 magicoka makimenya ni hari 0 mihirega ikoragwo ihitho ya Ngai na ihitho ya energy iria mundu agucagia kuma kwa njata uguo wewe roi munjiru ugucagia energy cia namba imwe na bewe mwe nayo ugucagia niwe irugamagira magongona nikyo tuga na be mwe ni ya Ngai so ugi ucio wahiritwo hau ni maithe maitu thiini wa mihiriga ogakigwa indo cia thakame itaragwo igathira so uguo turoiga Wanjiko wa Ngui we ona ritwa tu no ritwa riu ni rira define mundu ucio ni kiekaga uguo mihiriga yako airitwo cio matiaheagwo maritwa mau just like that toga mundu ni mungari no nginya tukona kaundu kaima na ritwa riu toga mundu muithirando twi hamwe toga mundu muirimu toga mundu mujiru ona ni mekuira toga mundu wa Mbui ona zebra itagwo wa Mbui twi hamwe na ni uthaka gukira bunda so muhiriga wagwaga hinya uria mundu agucagia kuma kwa njata aciarwo thino waciarwo muhiriga-ini muna uguo tukiuga uhoro wa Isaac Muyo nio magucagia energy ya 0 energy no ya 0 yeragwo yaga gutarwo niki na nikio Isaac Muyo ni kamuhiriga karia kanini muno
gwiciria warigia tondu Moica Kamoyo nowe warigia erirwo ndahikire kuringana na Gikuyu ni tondu niko kamuhiriga karia kari kanini muno na Moica Kamoyo aingi tiaria muno ugikona Moica Kamoyo akiaria aria angi no makorirwo makirite na maririe tene uguo tukeri horo wa muhiriga wa Moica Kamoyo turoiga kamuhiriga kena andu anini karoragwo na njira ya kunderu muno na nikio raigua nyina akirwo ndahikire agire ihu ria riko ni agire muthuri ndaciaranire muno ya Moica Kamoyo ona maria nini uguo aingi o nioge muno ona tekuhota kwaria mbere ya andu no tombo wake ni uri ugi muingi muno na ni ona Moica Kamoyo atona tungana nao no igua mundu ucio ndari mituki ya kwaria no riria kwaria na kwaria kindu kiritu muno muthuri murata wakwa witagwo Waciuri wa Kaguongo ni Moica Kamoyo ngwiciana ya turorera haria ari ni ari ugi muingi muno no Waciuri ni mundu ungimurora ni ari mikire yake ya maundu na ona kunyitana na andu Moica Kamoyo kahora ni ukuona ni undu wa gukorwo kwaga kwaria kwaga gutwarana ni hinya muno igwe mundu aikwa ona tumana Moica Kamoyo uria bako uraigwa ndikare ndi murata Moica Kamoyo ni hinya muno tondu mako mahana tari ko kamuhiriga karia kari kanini muno na niko kari gakurigiriria na niko nyina ro ndahikire uguo ndaciarire muno aire ihu ria riko no wagire anake aria Ngai aheire ciana cia Mumbi. So secondly ni undu wa kuremwo ni kwaria Moica Kamoyo aingi ni undu wa gukira kuu. In fact na ninyonaga hindi ria Gikuyu kiaunaga iriti cia ng'undu ni hinya muno wigwe ati migunda iria ni Moica Kamoyo hamwe makoragwo mahana tari ciana ici cia itari ithe. In fact gwithio ni enda Nigeria magipulaga makona katari ciana itari ithe na ona Gikuyu ni maugaga kokiana Moica Kamoyo uria wonjire tondu mamu waona katonjire ni undu wa riri aya angi makiheo athuri mamu wao aganiki arendo ikare mucii tu hamwe ni wa mucii hau ihu ria thandi cia gicarikire uguo akigia ihu niguo kahoro ukaigua ni akombirwo muthuri nigetha agie ihu but riu ni undu wa uguo ri Moica Kamoyo aingi ti aramu onaga mundu akite o haria aciarirwo o haria mucii agacoka mucii akakanyumba uguo Moica Kamoyo ni kwimenya gwake ni kuga no nginya arahuke athie above uria ombitwo otherwise kumbo gwake ni kuga ona utonga Gikuyu-ini kana ugitara itonga. Of course tutirakiuga ni Moica Kamoyo othe ni athini no ni hari na implication iyo ya ati wi Moica Kamoyo ni uragucia na njira ya guthina muno gukira muhiriga uria ungi no anyita riu Moica Kamoyo ni ambida gweke bidii kana emenye nigetha ahote kumagara athia kamathe ni kamuhiriga kanini na ni kari njamba cia ita na ni andu matari guoya matire guoya ucio tugaga wa gucoka na thutha but there are few na ni mari maruru maingi muno Moica Kamoyo gwiciria Gikuyu gikirora tondu haria turathi kwenjera kirira giki kia mihiriga tondu no tukiri kuria twenjagira ni ukuna ona mwandiki ni enda kwandika horo wa maruru ma Moica Kamoyo hindi iria wa matindika nginya ruthingo-ini so I mean Moica Kamoyo ndiu kana tumurikio muthi ngwiciria tukageria gutiria kana tukika general ya kirira ni makoragwo me andu mekwaga mburi tu hamwe me andu mekwaga kio me andu mekwendwo ni thina tondu anongori irio cia kuhika warigia jitagwo warigia ona airitu Moica Kamoyo ni gukora ni megutuika single mothers aingi ona actually he Gikuyu keuga nduri muthuri kawi Moica Kamoyo
te hamwe koroni umuthi singo baha magitagwo Isaac Moyo na nimegwiteka tondu negwa wa Moyo ndahikire no ne ageire ihu tondu mundu ni singo matha ne arona mundu wa gukomana nake agaciara no ndarona mundu gukomana nake aciare na amwende amugure ya tondu gukora mundu ndi singo matha ni na ciana ithatu wakiuria wa mbere agiciarira ndekuhika wa keri ndekumuhikia wa gatatu ndekumuhikia riu nikyo ikukiuga mundu uyu kayukiri mu Isaac Moyo tondu ukona warigie gwiciarira mucii riu ni thina na mundu utari na ithe ni akoragwo na thina etagwo mwana wa rwendo rumwe tondu mwana wa rwendo rumwe ri ariagira muciari uyu no mwana wa rwendo ariaga aciari eri ariaga nyina na akaria ithe ciana cia wa Moyo ni ciagire ithe cingiria uguo naguo thina ugakorwo wiho ne jone ne harikeru na no tukaharikeria ona makeria Friday no okehutiriria to ndaigwa Gerone Brendan no nginyagia twanjie atiroge kehutia la ihenya juge wa Isaac Moyo kana warigio uyu niwe watumire kwambiririo igongona ritagwo igongona ria kuhata miruru riambaniriirie na Isaac Moyo ni tondu riria Gikuyu eroreire uria onire mundu akuanite ri akiuria nyina atiriri mumbi mundu ni kihana na ndari muthuri akirwo akijuria atia na niyo na nie ndirona tawe na ndamuria ndarundu ndungiarauga na ndaumaga haha riko-ini riri uguo ndeno yake ri tukiugire ni ya riko ni ndathe ici gwitu tucitaga ndathe ngiuga mucitaga thandi no angacio cia murugirira tondu mundu ndauma haha na ndorona uria kihana riu Gikuyu agikimenya undu uria kwamba gwika wa na ihenya ri nigetha mumbi atige go suspect Gikuyu ni egeragerio muno ni mumbi haha ni tondu wa ndeno ya kiumaku Gikuyu akoneka tari uyu wahira na ihuriri Gikuyu gukana gwake ri akiuga nie ngwihita na mburi na ngihita na mburi ngwamba kuruta igongona riri hate miruru ino na ngimeita ri tondu Gikuyu ni guitaga mburi kuhihinya na ngihinya ri ciugo iria ngukongirongoreria ri angikorwo ni nie hirite mwale wakwa ihure ona nie ndirothiro na ni nyendaga athuri mamenye uguo ona riria mararuta igongona ria kuhata miruru ungihihinya mburi ariwe uhirite mwariguo ihu riu murathie na mburi iyo thutha uyu ungi ni woramio mathutha ni tondu we ni ithako uma nario kihinya mburi tondu kuhinya mburi kuria kuma gukana na kuhinya go nigetha utherie haria uguo uma mwihitwa Gikuyu ekaga njira ya gutheria maito-ini wa maito Gikuyu maito Mumbi amwire matinie riu ri agwikana ni ta mundu uria aringaga thenge njira imwe ya kuga tinie na ngikorwo ni nie ri ndwanuka ta thenge iyo uguo yarekia kwanuka uguo kuhinya kuria mburi kwale gukana na kwale gutheria thahu na igongona ria wamone ria mbiriria hau ni kuri maundu mangi macokire makirumirira ni tondu ona igongona ningi ringi ria gutua wa Moyo kihikia muci uyu ri ria mbiriria ona wa Moyo magongona maya tuthia muci tukauga turenda kuruta igongona ria kuhoya kirathimo nigetha tuhe muiretu atuike kihikia muci ri tithu turambirie ria mbiriria hana na Gikuyu koguo Gikuyu wa Moyo no ari maundu make meri aririkanagirwo namo maya makumutua mwega ria mbere ria kumuthereria igongona ria nyina na kuhata miruru na riu ringi ria kumutua kihikia muci uyu getha ngomi ciao ri ngemire ciiguite inyari itigacoke kuigua mundu ikaire guku na ni akwiritwo ni agatuga kwene uguo we niwe watwambiririe magongona macio meri na tukamenya ati matiakiri mega no Gikuyu ni enda kumatua mega nigetha mathere na tondu Gikuyu tugaga atia mwana waku na ngihitia ndoragagwo ni gucokereria cokagiririo muci na njira ya magongona na kumutheria akinyanire agiture na tutigature tumbago ni ndu thutha na ndukanecokere tariu Gikuyu korwo ndekire uguo ri kungituraga miruru yari taraini thutha uguo Gikuyu akimenya ngweherie no ngikana tinie na ngicoka kuga ati uyu ndamwamura atuike mwagiriru ti uria aronekaga hana ta kindu gitari bata muci uyu uguo miruru ni yambiririe hari Gikuyu hari Mumbi hari warigia na igongona ria gutua mundu kihikia muci riambiririo hari warigia na no turike no riku muingi tigaita amenye kwenda turike nginya ni tukaingira ho ngenda turike muno kaibuku ndamuye ndathoma rigwitwo Kenda Muyuru ria Ngugi wa Thiong'o na no agweta haha tondu ibuku-ini riu warigia
arauma emwiretu wari kionje yaki agitariria ri warigia ari mwoju ni ari kirita ni ari katia ne ibuku igenda ne ibuku igenda ne ngumwitiria itago kenda moyoru ari andikite in a very artistic way no ukagithio ukimenya iranike iraria gwoko riri kuritwo kirinyaga niki no ritumwo ni kumarithie makorane nginya na bururi we na marimu anake aria mariuma ko ne ibuku very interesting na no tulio ni andu ira ha ira no tukuonia andu ha no tulio kana ira ha nigetha aria maiciragia ira necino ri no wale gweta ri matie kunyitaga ira necino no tulio kana ira ha ria ngai ari twihinda turirikane ri no tulio kana ira na twambe twihake ona ithuĩ tumenye rimete kĩrĩma gĩa kĩrĩnyaga twambe na ithuĩ twihake andũ bonde ũrĩa rĩhanaga nigetha la makĩrĩone nigetha andũ na kwa heri na andũ oi mwĩroreri nawe tũthikagĩrĩria nĩtũkwendete nĩguo tũmaga tũroke haha Sunday Gĩkũyũ Academy Njenga kuma thaa 4 kwa harĩa Destiny Garden ho tũcemanagia tũthiĩ rĩu na mbere na kĩrĩra ciũria icio ngenda gũria tũkore hau na nĩndambĩrĩirie gũthomithia kĩrĩra officially nĩ wega njĩre andũ mũndũ wĩna kana karagia Gĩkũyũ kaigua Gĩkũyũ na gatiraria andehere yani no igwe Gĩkũyũ ndangĩcokia ndehera mwana ũcio mũndũ wĩna mwana ũtaraigua Gĩkũyũ na ndaria Gĩkũyũ ndehera ciana ici igĩrĩ tondũ Gĩkũyũ gitu nĩ gĩkũhuka mwandehera ndĩrambĩrĩria irathi official twĩna kĩrathi gĩa ciana cia mĩaka 5 nginya 9 na ciana kĩrathi gĩa ciana cia mĩaka 13 nginya 17 na kĩrathi gĩa ciana cia kuma mĩaka 17 gatuge 18 kwambata na andũ agima arĩa othe matoĩ Gĩkũyũ ũkai mũtikegwatia atĩ gũtirĩ kũndũ mũkĩtwara ciana cianyu tondũ by 2050 Gĩkũyũ gĩtigũkorwo gĩkĩario Kenya ĩno so hũra thimũ ĩno wenda gũka 0721 479 310 0721 479 310 wathiĩ TikTok tũrĩ okuo Gĩkũyũ Academy YouTube Gĩkũyũ Academy Facebook Gĩkũyũ Academy wahũra nĩ kuoyo nĩ mũiretu na nĩ gũtarĩrio ũrabatara gwĩka Njenga ndĩronire atĩrĩrĩ let me do it tondũ tũturatugaga rĩu mũndehere ciana. Let's do this. Yeah, actually we're doing it very professional. We are teaching them grammar. Todo gidi udome French. Actually, I'm not qualified. Ugo tiate ni dadi kuela mwana horo ogurani. You know, no me si kala. Tulado ma grammar, tulado ma French. Mwana wako adhigo domidio e nene e nyinyi. B nene B nyinyi. Very good. Mamemi momu. Ni amenye kwalia. Amenye kwalia. Gĩkũyũ tukirekia ngatho nyingi so tukuga hĩndĩ ĩngĩ no tukaria niĩ njĩtagwo Wachira wa Kĩboi na Wachira wa Kĩboi nĩ mũgathĩgia wa mbere ya cai niĩ ndĩ muoneki nyoneka YouTube ngenda Wachira wa Kĩboi na wakĩingĩra YouTube uga subscribe Wachira wa Kĩboi wathiĩ Facebook Wachira wa Kĩboi wathiĩ TikTok Wachira wa Kĩboi maũndũ macio mothe kũu nyonekaga na rĩtwa rĩmwe Wachira wa Kĩboi kumbaragia nayo nyonekaga kũrĩa Ruiru bypass nyonekaga Monday and Tuesday kwa wabici yakwa ĩkoragwo mundu angĩgĩũka no tukeranĩrie tondũ thimũ nĩrĩ maũndũ kũhingia mũndũ oka Monday rũcinĩ kuma thaa 2 na nginyagia thaa 6 ũgoka tugatinda tukaria maũndũ maingĩ na tugakĩmenyana na ũgĩũka ũkahũra thimũ yakwa ĩrĩa ĩkuoyo nĩ mũirĩtu ũguo ndũkamũnegenie nĩ agũkwĩrĩra ũrĩa ũkũnyita thimũ yakwa ĩkoragwo ĩrĩ 0728 123 600 0728 123 600 wahũra nĩ agũkwĩrĩra ũrĩa ũkũnyona na gũtarĩria njĩra ũrĩa ũgũkinya thayũ mũingĩ wa Ngai witũ na bilionea nĩ ageithania kũrĩa Kenyatta Road anjĩra ngeithia thuri acio nĩ Mwachira wega Maina wa Chege anjĩra nĩ Mwachira wega kũrĩa Gĩkomba na Maina agĩrĩ kũrĩa Rwai ngatho nyingĩ asante nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ Mũthamaki Thiong'o asante sana ngatho nyingĩ mũno nĩ ngũkorwo ngĩkũhũrĩra twaranĩrie maũndũ merĩ matiganĩte tũkenaga mũno nĩ athuri aya akohe mũndũ wenda kũmenya ũrĩa tũhana na ũrĩa tũikarĩte na maũndũ mahana atĩa nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũthamaki Thiong'o asante sana ũrathimwo mũno awa tũkinyĩrie hau no tũgathiĩ na mbere na ũhoro wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo rĩrĩ Moisa Kamoyo warigia rĩ no nginyagia tũrikire mũno na twende kũmenya maũndũ-inĩ maingĩ arerwo nĩ kĩonje nĩkĩ
tukamurika muno ngai magongona-inĩ nĩũkona turerwo nĩkĩo njenĩki turerwo atĩ ũgĩthoma ibuku rĩu atĩ agwĩtinda ekirita kũu nja tondũ ndarahota gũthiĩ na magũrũ make. Could it be just a metaphor ati kana ni kuoja pio kwa mwili? These things are hidden knowledge. It's esoteric. Ndio gemuhithe muno. Asanti ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayo mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime na nĩ wega Sunday nĩ ngathi kanitha. Sunday nĩ ngathi kanitha. Na no tukonana ona inyue ndauma kanitha niguo rathimoi. Thank you. Kato thigwe gathoni gathoni ona Sunday ni wakorwo kanitha-inĩ ona nĩ ngathie Njenga na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ndereti yo muma nayo na ndereti ya mũthenya wa mũthenya wa Friday nĩ iroragirwo nĩ andũ aingĩ mũno Njenga. Asanti. Tondũ andũ nĩ mendaga kũmenya gacira karia magĩrĩirwo nĩ kũgera nĩgetha tutigakiure. Nĩ ũrĩtie wĩra mũhĩrĩga ũrĩkũ kana icio kimi? Ketwambe tuthome mohoro. Haya, tutamburukirie mohoro. Gakonyita ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV ithaa rĩrĩa tũrakorwo tũgĩkũrehera marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria mohoro-inĩ ma kĩmwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũkĩambĩrĩria ene ngari cia ũkui wa mũingĩ na atongoria a SACCO ũndũ ũmwe na ngwatanĩro cia matatũ kuma Kiambu morĩtie thirikari kũmahe ihinda nĩguo makinyanĩrie mawatho merũ marĩa marekereirio rũhonge-inĩ rũrũ. Hĩndĩ o ĩyo morĩtie thirikari kũmanyihĩria magoti maingĩ marĩa mararĩhio nĩguo kũhotithia ngari ici kũruta wĩra wa ũkui barabara-inĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ waratarĩria. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahoete thirikari kũmongerera ihinda nĩguo gũkinyanĩria mawatho merũ marĩa mendekithĩtio, makiuga marabatara ihinda nĩguo macokanĩrĩrie kĩgĩna gĩa kũmahotithia gũkinyanĩria mawatho macio. Thirikari nĩ ĩrĩ mũbango mwerũ wa kwambĩrĩria kũrĩhia ngari ciringi 3,900 tukaigua 3,900 nĩ mbeca nyingĩ tondũ ngari ĩno no ĩracekagwo na nginya gũtirĩ na kĩndũ kĩerũ gĩcenjetie thĩinĩ wa ngari ĩrĩa tukona tarĩ igoti tũrarĩha igũrũ wa rĩngĩ tondũ ngari ĩno nĩ haicĩirio maguta, nĩ gũcoka ĩrĩhe kanjũ, nĩ kũrĩha insurance na nĩ kũrĩha RSL. Tukona igoti rĩtarĩ kũigĩrwo rĩigĩrĩrwo igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ kũhinyĩrĩria mũndũ wa matatũ ũrĩa already ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa magoti na ngarama ya mũtũrĩre in general. Mũcemanio-inĩ wao wa hamwe mũkawa-inĩ ũmwe Kiambu, ene ngari cia matatũ na atongoria a ngwatanĩro cia ngari cia ũkui wa mũingĩ Kiambu maratetio nĩ magoti maingĩ marĩa marĩhagio ngari ici na kuongererwo kwa mbeca cia marũa marĩa maheanagwo nĩ rũhonge rwa NTSA. He igoti twarĩhaga mbere ya ngari ĩkwo inspection, no rĩu nĩ marenda gũcokia. Rĩu nĩ mo tũramera matige gũcokia tondũ gũtirĩ thirikari ya Kiambu ya gavana Matangi tũtingĩenda tuongerere fees, no twende atũgũithagũithĩrie tondũ ithuĩ mĩaka yothe tũkoretwo tũkĩrũgama na thirikari ya Kiambu, tũtirĩ mwaka ona ũmwe tũtarĩ twarĩha, tũtũire tũrĩhaga ona arega kũrĩhwo nĩ biacara iria ingĩ andũ a matatũ othe matũre marũgamĩte na thirikari ĩyo. Hamwe na ũguo marendekithia kũheo ihinda rĩiganu gũcenjia namba cia ngari ciao ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie, magĩtarĩria kumana na ũritũ wa mũtũrĩre biacara yao nĩ ĩcokete thĩ. Ngari ĩno ya matatũ wĩra ũrĩa ĩrutaga na kĩrĩa ĩtigagia ndĩngĩhota kũrĩha mbeca na ihenya ũguo thirikari ĩrenda, tondũ nĩ ithuĩ tũrĩhaga maguta, nĩ ithuĩ tũrarĩha nyamũ cia thirikari, no icio tũrarĩha rebe cia thirikari kana magoti ma thirikari mothe, na ngari ĩno ĩmwe ĩrĩagwo nĩ andũ kuma 15, na koguo ngari ĩno o mũthenya kĩndũ kĩrĩa ĩtigagia ona andũ aingĩ marathiĩ nginya ũkona cati na ithirire. Koguo nĩ tũrahoya thirikari twĩnyihĩtie mũno ĩtĩkĩre gũtũhe kahinda, tũtingĩrega kũrĩha no tũheo tũthiĩ tũmaũndũ harĩa onera tũbeca agathiĩ akĩrĩhaga, na tondũ ngari kĩrĩ na namba gũtikĩrĩ na ũndũ mũnene ũngĩkĩrwo tũmatie manene twĩkĩte. Anyiti itemi aya marendekithia thirikari ya Kiambu kũmehereria marĩhi ma o mweri na gwĩtĩkĩrio kũrĩhaga marũa mao makĩruta wĩra o mwaka ta biacara iria ingĩ. No na ithuĩ o mweri nĩ ũrarĩha o mweri na nĩguo gũtakĩrĩ theni, koguo no twende matũgũithagũithĩrie
na rä ngari ä gä å ke 1,000 kana 1,500 rä u tå gä thio mbere na ithuä tå tirä aregi kå rä andå matatå ire marehaga matå raga macira rä u tå ciraga na thirikari tå tikarä he twendaga tå gå ithagå ithire na tå marä he nä getha makote kå ruta wä ra kumanagia na magoti ma iguru maria thirikari ikoretwo ikirihia ngari ici cia ukui wa muingi nicio itumite enecio riu kumururuka na kuria korwo thirikari no imahe ihinda ria gukorwo magikinyaniria mawatho meru maria magathekeirwo kwa ihinda riri handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Mwiroreri macio no mamwe ma maria turathie na mbere na gukumathira mangi na njira ndaya no na ciehanda thaa 7 miaraho ya umuthi thie na mbere na guikara ceceni-ini ya Inooro TV nie njitagwo Gathoni wa Njihia.